Mwirereri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thini wa tubarira Why Are You Single muthenya wa umuthi nyitete mutumia umwe ugeni ena kabuku ena kabuku ka maundu maria agereire thini wa kihiko giake kia miaka 25 na maundu macio mothe amandikite haha akauga my story na mutumia uyu aranyandikire message aranjira atiriri ndirenda guka gucokia kiuria kiu uragia kiariri after all that kugerera all that abuse mutumia agaga kuma ni tondu wake tondu ngano iria mundehagira haha rimwe ni mutumaga ngaigua ta nguthama thie kundu kungi kana ngara ngarigwo mutumia ungikiririria abuse iyo yothe ni tondu wake miaka iyo yothe. So that is why tunyitete ugeni Ani Nyambuto thini wa metha ya Kagoni muthenya wa umuthi akigeria gutucokeria kiuria ki why are you single and why she tolerated abuse for 25 good years. Ucio ni mwana agaciarwo agathie nathari akarikia 8 akarikia form 4 akarikia nginya university ni egutwira ni tondu wake. No mbere ndaya mwiroreri no ndirathi na mbere na gukuririkania uhoro wigi Vipingo Prime ni project ya Optiven kuria mwena wa Mombasa, 30 minutes from Mombasa International Airport, 5 minutes only kuma Vipingo Airstrip na 4 kilometers from the beach. Project ino already ni abetie gwikirwo ruthingo ikari irigicerio na ruthingo rwa ihiga. Already the wall is up, the gate is up kabisa itigaritio kuhakwo rangi na farafara cia project ino ni cirekirwo cabros na ni gugukorwo na solar street lighting. Already kwina mai kuri na thitima ni project area Optiven itaga a gold project, yani excellent, well done. Toria ndakuoniria Amani Ridge kuria mwena wa Kiambu. Why should you invest in Vipingo Prime? Ni tondu Mombasa ni irina very high returns woka ni investments, especially ugiaka Airbnb, ugiaka mukawa, ugiaka your own holiday home ukami convert into Airbnb ririo tarikuo kana even for speculation wige ucoke wiki atia ukewedie. Optiven already ni yedetie riwa ni thirira kuyira already ni yedetie project ino kuri nan aikari ama fururi mage foreigners, and those foreigners are really setting up big projects, big massive projects thini wa Vipingo Prime. So you can imagine the moment mewika their groundbreaking broti icio cigukoro cikiendio mbeca cigana. So mwiroreri broti iri guthogora ni tofauti kuringana na we zone iriku. So kiria gia bata ni kuhura namba kwa thimu kwa Optiven 0790 300 300 nigetha uheo all the details, the zones that are there, nigetha umenye ugukoro ukigithia ha tondu ni investment utakariganirwo niyo 5 years down the line ukaririkana kairetu getagwo Monica Kagoni na haria ngakorwo ni ukanyandikira WhatsApp message ujire Monica ni wandeithirie. Thank you very much. Na mwiroreri akoni ukigurite turauga kia giaku gitiga ikare idle, kia kiria giothe wina kio ndukareke gikare idle. Na mosu ungikorwo wina kia no wikaraga thini wa nyumba yaku rent tondu geretie gucokaniriria mbeca hihi cikaga kuigana. We have a developer wetagwo Promito, na Promito arabatara tu raise 30% na kia gu finance na 70% nigetha rent iyo urihaga ku urihagari riu ukorwo ukiriha financing ino waheo owning your own house. So mwiroreri kiria urabatara no ukorwo na kiea na kiea kiu gikorwo na title deed, then uthie wambiririe your customer journey kuria gwa Promito, umataririe nyumba yaku urende korwo ihana atia, wikirwo BQ, wiro nyumba yaku igukosti mbeca ici, you raise 30% of that money, and then wakirwo kuringana na ihinda ririo kuheo mieri irio kuheo nyumba iyo gutake, wakirwo wingire we rent utigage kuriha
mbeca icio ukariha financing iyo waheo, na no uheo up to 7 years cia gucokia mbeca icio wa finance nacio. Namba ya Promito iri hau screen-ini yaku. Haya, na tukinyita ugeni Ann, ngakuririkania to turagithie gucera kundu gutiganite. The 3 right now is Masai Mara, ni undu wa migration ya wild beast, na ni irambiriria from June, July, August, September, how that's when the thrill starts. Millions of wild beasts sikiuma Serengeti shigire Masai Mara. It's such a wonder, nikyo yeriro it's the 8th wonder of the world. No ginyagia wone thrill iyo, especially we ukite kuma fururi diaspora o Kasama, you must visit Masai Mara, and we've got best packages for you. Kuma kwa Bountiful Safaris, I've already negotiated the prices for you. When ukuhura thimu iyo ri house screen nene yaku uge urenda guthi Masai Mara thikũ ciganona, mautuku maiganona, ukwenda guthie na van, kana ukwenda uheane details, ukwenda uikara in a 5-star hotel, kana ukwenda uikara thini wa mukawa hana atia, watariria ni guthondekerwo package, but make sure you demand for Kagonis discount. Namba ya Bountiful Safaris iri house screen-ini yaku. Riu njitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Ann Nyabuto uria ukite guku metha-ini ya Kagoni. Karibu sana Ann. Asante. Wi mwega, twambiririe hau. Wi mwega? Ndi mwega muno. Ndi mwega. You look very smart. Asante. And you look very beautiful. Thank you. Ndirageria gwicurania angikorwo ranjirire waumire kihiko-ini after 25 years, ndageria gwicurania kai wahikite wigana atia, because you look very young. Ta muiretu ungiuhwo ringi nekire netina tumuinire. Uhigwa kawahikite na miaka igana Ann? Ndahikite tondu ni ndarikirie secondary, na tukionana na uria wahikitie ndi college first year. Ndari Superior College in Nakuru, ndekaga secretary, nyamu icio ciekagwo tene na ma shorthand. Na tukionana na mwenda wakwa ndina kindu 23 years, koguo ni ndathomete ndi college. Na tukianjia gutwarana rugendo ru. After 1 year ngigia nda ya Wangui. Ndakwambiriria na rugano gatagati, which is allowed anyway. Warimu wa Aisha ni atwiraga no wambiririe rugano rwaku anywhere, as long as it makes sense. Ndaigua wagweta Naikuru, nikuo ciarirwo? Njiarĩirwo Nyahururu. Njiarĩirwo hau Nyahururu Hospital. No aciari akwa ni macokire magithamira kundu gwitagwo Gatero mwena wa Laikipia. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ngacoka ngathomera ku primary ku Ndarira, ngacoka ngathi secondary Kangui High School o Njororoko. Riu ndarikia form 4 nirio ndokire Naikuru. He my sister warutaga wira Naikuru. Ngĩgĩũka tukianjia guikara nake. Ndaingĩra college yetagwo Superior. Ndi Superior after kindu mieri 6 hau ũguo tũrĩ ikeno-inĩ na airĩtu aitũ nĩguo twagĩcemanirie na mũthuri wakwa. Ngĩona nĩ mũthuri mwega. No haria twacemanirie ni ndamuhenirie ritwa riakwa handu ha Nyambuto, ngimwira njitagwo Nyambura. No ndamwiririe kuria ngoragwo Superior. Ni agiukangire agoka koria ritwa Nyambura haria reception kwatuka gutire mundu wikaga secretary, gutire Nyambura, na ndakiwe Nyambuto. No kwi muthenya umwe anyitaimire stairs ithaa 7 tukiuma, ngiona mundu anyita guoko tondu hindi ni ndamuonete ni ndiamuhunite maitho. Riu niguo njiri uguo ndwamuririkanaga wega? Ndiamuririkana, ndari meciria-ini makwa hindi iyo. No hindi iyo riu anyitire guoko ngiragia haya ni mundu uria twacemanitie nake handu hana. Riu hau niho akinjirire njukite maita maigana no guku, ngathi nginya reception ngoria Nyambura, ngimenya ndigukwira no ni ndietagwo uguo. Ngimwira no ngamatara ndirikana uguo, ngithecegia rugano. Ni agitwire na muiritu wari my friend agitia agitutwara handu hoteli, na no menya ni tuiritu twa college ni arutaga wira handu, agitu treat. The next day agiuka ningi kindu githaa kia break time agitutwara ningi tugithi tukinywa. Alafu ngicemania handu hindi turibo turia twetagwo Dolly Parton ni two hindi twari iguru. Ngi tukari ngiona katuka set. Kiuga na nini nyendete muini ucio ngigurirwo twiri. Ngigurirwo tukaseti. Uthi ugathikagiriria. Ngathikagiriria ngiuga kaindi na mundu mwega atia.
nä twagäthire å guo akä anjagia kå raga wä ra-inä gä thaa gä a thaa mũgwanja tondå rä u nä amenyete njikaraga na my sister na nä ndaikå rå kaga tondå my sister arä wä ra rä u nä thaa mũgwanja tondå ndakä rä o kairä tu kega rä handå hauti ndangiå rå ra na irä tu kuu rä ndaikå rå kaga gå thiä kå må thambä ria mwana koguo gwake onakorwo nä arä na må irä tu wa wä ra nä ndendete må no kana kau nä ndamwä raga atä handå ha gå thambä rio nä må irä tu wa wä ra mwana rä niä gä thaa kä a tondå nä ndä inå ka ngathambia mwana ngacoka gä thaa gä a thaa kenda tondå ndä coka nyumä re hwainä rä u rä rä a nderire må ndå wakwa nä njikå rå kaga gå thambia mwana ndageragä ra ä yo stadium afraha tondå ikaraga na kå ra-inä ä yo ya pangani rä u akä anjia kå nitaimaga gacä ra kau na ngari ya wä ra-inä ndå akä gä a må ndå nginya aragå kua na ngari naumä te gä cagi akä anjia kå nyinå kagia kani ngacoka ngä ndå gå coka gå coka magå rå akahe gabia gagwä ka atä akibakana indo twarä haga ngacoka rä u rä å guo noguo ndathire ngĩona nĩ mũndũ mwega tũkĩingĩrana nginya hagĩkinya ngĩtuĩka twanjia kũndĩti na nĩho rĩu ndĩ the second year ũguo ngĩthoma kĩrĩa kĩu course icio cia secretary ndekire first stage second stage nĩguo ndagĩire nda ya Wangũi no itagĩte ndareke njokie rũgano rwakwa thutha rĩ kĩhiko gĩkĩ gĩakwa gĩtianjĩrĩirio kĩambĩrĩria na wega ndakwĩra tũikaraga na my sister my sister nĩ athiaga auti arĩ o mũirĩtu mũnini onake no arĩ single mother nĩ athiaga kũndũ agacemania na mũthee wakwa ena airĩtu angĩ kanda ĩno ĩrakuha rĩu nĩ acemanagia nake na airĩtu angĩ na agoka na akanjĩra tigana na mũndũ ũcio waku mũirĩtu ũcio waku mũndũ ũcio waku ena mĩtugo mĩũru twacemanirie na no nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ndahetwo ngorora gĩgũkua na ngari agakũndrop na nĩ akandwara ngathi nganyua cai koguo na rĩu ndingĩkiuga na rĩngĩ weekend rĩrĩa my sister arĩ kuo na ndio ndanjĩtie kũmenya twauti ngatwarwo tondũ ngacoka ngĩo my sister atarĩ aracoka nĩwe wanyonia Naikuru nĩwe wanyonia nĩ gũthiagwo disco nĩ maica tũrĩte na mũthee wakwa ũirĩtu wakwa rĩu rĩ nĩ gwagĩkinyire handũ ngĩanjia kũrema no nĩ mũndũ ũreka atĩa ũranemia tondũ your sister nĩ arakwĩra ũtigane nake ena kũndũ arathiĩ akamuona na airĩtu angĩ ũguo mũbangĩtwo raini ũguo tũbangĩtwo raini no niĩ rĩu niĩ ndĩrona niĩ ndĩmwende my sister nĩ kũigua araigua tondũ ndarĩ na mũndũ ndarĩ rĩu ũkona nĩ ũiru arakũiguĩra ngona nĩ kũnjiguĩra aranjiguĩra ũiru ndeto nĩ ciagĩthira igĩkinya mũciĩ na mami agĩũka no amenya hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ maũndũ maingĩ ma thimũ gũthiĩ andũ matũmaga ndikanie atĩa gwathio no mami nĩokire na nĩ anegenirie mũno nĩgetha warĩrio nĩgetha nje no nĩ ndakĩona rĩu mami nĩ atũrerete na mĩtugo mĩega agacoka akaigua nĩ ndĩrathiĩ ngatwarwo auti akaigua tũmaũndũ akaigua nĩ ũrathiĩ disco ndĩrathiĩ disco na tigua nderete rĩu rĩ mami nĩ okangire na nĩ ndarakaraga tondũ ndonaga ta ara support my sister tondũ my sister nĩ ũramũhe mbia niĩ ndirĩ na mbia ndĩ student rĩu rĩ nĩ gwakinyire handũ nginya my brother wani supportagi mũno ko tondũ tuciarĩtwo tũrĩ aingĩ rĩu my brother ũcio nĩ anyitire jukumu ya kũndĩhagĩra college nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩyo etirwo nĩ my sister manjarĩrie tũgĩthiĩ hoteli ĩngĩ yetagwo Gilanis makĩgeria kũnjarĩria tigana na mũndũ ũcio kĩkĩ ndaigua Bethi akiuga my sister etagwo Bethi no nĩ apacire tigana mũndũ ũcio niĩ rĩ ona kũndũ marĩire irio nĩ kũrakara niĩ ndaugire heo maĩ ndwarĩire tondũ ũragirio wendane na mũndũ ũyũ ndietĩkĩrire kũrĩa marĩire irio ciago niĩ ndaugire ndirenda ndĩ mũhũnu nĩ wendo na kaĩ wendo baragwara kũrora ũguo marandorora ũguo rĩu haro nĩ yanjia rĩu rĩu nĩ ndanjia kwĩraga mũndũ ũyũ wakwa my sister nĩ aranyingĩrĩra nĩ aranjĩra nĩ ũkoragwo na airĩtu akanjĩra tigana your sister nĩ ũndũ onaga ndĩ mwega kĩkĩ rĩu maũndũ nĩ gwakinyire handũ gĩtuĩka rĩu no nginya nyume Naikuru njoke gĩcagi njoke Nyahururu onokorwo ti gĩcagi gwitũ kwarĩ Gateo njoke Nyahururu nĩgetha onokorwo nĩ ndĩthiaga college ngarĩkĩrie icio ndekaga second stage rĩ ngarĩkĩrie Nyahururu tondũ gũkũ nĩ ũroneka ndũgũthoma nĩ nyanjirie kũrema nake mũndũ tondũ nĩ wa ikeno nĩ nĩ anjia kũnyonia ikeno hĩndĩ ona ndiarĩ mũritũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ twakinya rĩu my sister manjia bunjio my sister akĩnyingata gwake akĩnjĩra tigiti ũinũke ngĩhũrĩra mũndũ wakwa thimũ ngĩmwĩra nĩ ndaingatwo akĩnjũria wĩkũ akĩngĩra na ngari ya wĩra
akijira ndikwamba gukomborera tutikwamba guthii guikarania ke gukomborere hostels ngikombora hostel yetagwo Hilux niake ni ndagikomborerwo riu ni kwaranirio ni my sister ni akinya report muci hana ni akinyire hana ndari akimuci manjui hana ndari akinya Gitugo kianjiririo na my sister onge nake na muthuri wake magibanga uria mekugwa ni my sister ni atwiria na menya ndi hostel na ngomboreirwo ni mundu uriku uyu riu ni gwagitwikire magiuka ndi college magiuka makiuria ngomaga ku my sister uyu wa Naikuru no ngiomite Nyahururu mena muthuri wake ni mokire na makio indo ciakwa cio kuma hostel nguo ciakwa ciothe guti kindu matigirie nginya ki riu ni ndainuka ndacoka hostel hwaini ngianjia guthekererwo tondu amenya ni mekunegena makiuragia ni urarihire mbeca guku acokerio na ithu tutimui riu mauta macio uguo ni ndaiguire uru muno ona itarikitie kuigua uru ni my brother uria wani supportagi hindi wakoragwo Mombasa ari o wira uyu agiuka no munene agiuka akingora cukuru hindi yo ri twana na ndaka huku hostel ri mundu ni anjethera kawira immediately kwi muhindi wari murata wake ndikarire ogicagacaga kiugo kiwiki kiu ni ndonerwo kawira ondirio college ngithia tugithi tukiaria na muhindi ucio na muhindi ucio akingimwira ndi cukuru akijira we okaga na ni guguthomithia nginya ki college ni kumbe nake muhindi ni agia na interest na kairetu gaka muhindi nake ni anyenda ni ona kairetu kanira acoka akona riri ni fitari ndangimakia tondu fitari no menya no ndari na mbia kumukiro wa ndehe riu muhindi ucio ni akinjoire na ihenya muno na akijira ndikamakio niki ni thukuru nake riu uyu mutu akoragwo nake riu ona ndoka guku ndakoragwo Hilux ndaru ndauma supira riu guku kugirira advance ndathi cukuru itagwo Hilux riu hindi na my brother okire agorire riu ndire supira ndi Hilux nikuo ndireka kiria giki kingi ndi Hilux na ndi kwa muhindi niwe wirutire superior ngigeire rute ukenda nginya cukuru yao na ni marani kana ndagia mu ni maranyerira matiakinyaria tondu ni marandira school fees ni maikare na school fees yao na muhindi ni uga ni agukuri na mundu wakwa nake ni amba niwe wamba kunyingiria nake muhindi uga akorwo ni urathoma ndukamaidi we ndutira wira ndari secretary ni ndikurihagira ugathia tha irio no ni nani ndiakoretwo ngimenya nake na maundu make riu my brother ni akingorire Hilux kitha kia lunch time agiuka akihenereria tugithie akinjira riu hindi oni abangite arandwara Railway police station ira hi haria Naikuru ana iwe gucigwira haha ni abangite ni arandwana ndaiguite kuru no kuri andu riigwa gugitwika Alfred ya my sister no kuyo makiugo na my brother ni aroka na no ekumutwara kuria Railway riu ndari na kuria my brother okire akingora cukuru ni agiukire tugikurukania nake tugikinya nginya hau hakuhi Amerika ngimuria urandwara ku akijade atuthi turie hari ai ndi ni hanjiraga tukarie tucoke tukiaragia ino mi ndatigire my brother arugamite hau ngiurira gabara kau gaikurukite guthi na kuigoti ningi hanyuka ngiura ndamutigire town ukirwira wendo nacio no wacokire kundwirira riu ri ni ndamurira ndari gugitwika riu ha tondu ni ndathiru ningi hostel my brother ni acokire ningi gugitumanwo kugiwethwo ringi ni gwatumanirwo na gugithio no thigari na magithi na makinjetha na makinjaga ni ndamiriu ndari na kurudi acokire ku ngetherwo handu ngiamba ngihitha runjingi thiku cigana ona ngicoka ngietherwo nyumba riu ngianjia riu muturire ucio tutiambire guikarania to ni kwambire kugia riu na maundu icio ni kairitu ga cukuru niki na ni undu wa muciiri ni kuonekaga kwahota kurehe maundu tutiambire kwamba guikara riu ona riu angomborera nyumba ri tutikaranire hamwe no ntwaciranagira gacagaca-ini cio toria ngugicoka ngakigia nda ya Wangui atiriri koguo ndunarikia ona Hilux ino ndunarikia ndiri okuo ndiri okuo na ndareka nginya igerani ici cia NEC private na ndiri okwa muhindi riu ngiuka guka kuhika ri muhindi nake ni anjiriria maundu make yanjia kunjira ndware Kirurumo Nyahururu ni ndarega tugacere
akĩnjikũrũkia kuma kũrĩa igũrũ tondũ ndarĩ kũrĩa igũrũ upstairs nĩguo ndaigĩtwo secretary nĩgetha oka akanjĩraga ũrĩa arenda. Rĩrĩa ndaregire ũhoro wake ngĩikũrũkio thĩ, nĩ magũkwa ma engineer aya makoragwo mekaga atĩ engineering igũtuĩke mũrango kĩhingũragwo gĩgacoka gacokio thĩ, ngĩrwo njikarage hau tano wa mũrega nĩ ndĩhingũraga na ngacokia ngĩtiga wĩra. Rĩu ndatiga wĩra rĩ tũgĩthiĩ tũgĩikara wega na ũrĩa na bita ĩyo ndiona ndiamenyaga ndĩ mũritũ after some kĩrĩa ũguo mĩeri ngĩmenya ndĩ mũritũ tũkĩanjĩrĩria mũtũrĩre. Nĩ mwahikania? Twahikania. Wendo wĩ igũrũ na ũmenye kũrĩa mũciĩ rĩ kwĩna maũndũ kũrĩa nĩ wendo ũyũ ndũrendwo. Ona ndiramenyeka kana nĩ ndahika. No itambĩte kũhika gũkũ ndakomborete nyũmba rĩ nĩ ngũrwara nyondo. Kũrĩa ndakomboreirwo nĩ mũthuri ũyũ nyũmba nĩgetha tũcoke tũikaranie nĩ ngũrwara nyondo ngagĩa kangurũthi. Ndagĩa kangurũthi ndũ hĩndĩ ĩyo nĩyo kwĩragwo wagĩa kangurũthi kĩkĩhota gũkorwo ĩrĩ cancer. Nĩ ndathire tũgĩthiĩ thibitarĩ nake nĩagũgũtwara akĩndwara annex Naikuru na ngĩka operation na my sister ndingĩmwĩra tondũ nĩ tũmenanĩte. My sister no erirwo nĩyo tondũ no amenya no kũrĩ andũ friends yake no maramenya tũrũgano no kũrĩ ũrokaga kwetwo citũ twa sister yaku nayo ũkamũhe. Rĩu agacoka agakinyĩrio na sister yaku rĩ me thibitarĩ maratwaranire thibitarĩ arainangu na nĩerwo operation no mĩhĩndĩ operation yarĩ ũhoro mũritũ mũno. Ngĩũkĩra ũguo kuma thieta no yarĩ Maina ndaikorire my sister hau o ũrĩa Bethi nĩ ndamũkora na ndĩrĩ o mwarĩ wa nyina onokorwo nĩ ndorire tũtionanĩte nake kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakoretwo ndauma gwake tũtionanĩte rĩu tũgĩkĩaranĩria icoka ndagũgĩthinũka mũciĩ agakinyia riboti hana nĩ arathĩnjirwo nyondo na no menya gũthĩnjwo nyondo na ti kau Kamaina rĩu nĩ ũndũ mũnene nĩ methereire gwakwa kũrĩa ndakomboreirwo nyũmba na magĩkora ndikarĩte wega ũguo tondũ ndarĩonaga atĩ ũguo na gatanda rĩu mami rĩu anjũragia hĩ ona tũrakiugaga ũrĩa ũrakuĩire akũigĩte ta kĩrĩa ta comba na hĩndĩ ĩyo moka na my brother rĩu rĩ nĩ ndagĩtigĩirwo tigiti wa kũinũka no nĩ ngwĩra my friends atĩrĩrĩ marokire na marandigĩra tigiti nyona tigiti nĩ ndĩrarĩire niĩ ndingĩinũka ndige mũthee wakwa na nĩ arahikia niĩ ndigwĩka atĩ ndikũinũka ndiinũkire na ngĩthama nĩgetha matigũke gũgwetha rĩngĩ na ngĩhika na ũkĩgĩa nda na rĩu rĩ ngĩamba rĩu ngĩrekererio rĩu wambe ũcame kĩhiko nĩ mamenya nĩ wahika rĩu nĩ mamenya tondũ ramenya my sister wena ikuno aranibuata no kona ndĩ mũnini wake no araikara kenda na ningĩ ndendete mũthee wakwa tondũ nĩ amenyaga nĩ mũndũ wake nĩ mũndũ wa hiki no hĩndĩ ĩyo niĩ ndiahũragwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndenda arabu ningĩ rĩrĩ nĩ atũmĩte ndĩmwende mũno tondũ ndĩona tarĩ we rĩu mwega tondũ rĩu andũ aitũ tiega no na rĩu harĩa thĩna nĩho arĩa itahotire aya manyite rĩngĩ njarĩrio nĩ mũndũ maniharaci ũguo mũndũ ũrĩa ndorĩire moko-inĩ make nĩ mũndũ ũyũ rĩu nake nona rĩu niĩ ndonire rĩu mũtũrĩre wakwa mũndũ ndĩnake nĩwe rĩu ũraniandasa nĩwe ũnyendete na ũrandĩhĩra cukuru kwanza ona hĩndĩ ĩyo ndatunywo nguo aheire mbia ngĩgũra nguo mũthenya ũcio no ĩkairĩtu kanini rĩu wendo wakwa wothe ũkĩgwa harĩ mũthuri ũyũ nĩ twanjia gũikarania ndikũhũrwo wendo ũrĩa sawa no rĩu no athiaga ikeno icio ciake rĩngĩ Saturday so ndwarĩ mũthii mũno Saturday nĩ andũ arĩa out rĩngĩ Friday na Saturday Sunday agakoma no athiaga no hĩndĩ ona no twaikaraga wega ndarĩ na haro nĩ mũgũthiĩ nake kana rĩu ũgũtigwo nyũmba rĩu niĩ ndikĩrĩ mũtumia rĩu niĩ ndikĩrĩ wa gũtigwo nyũmba na no amenya rĩu hĩndĩ ĩyo matukũ macio atumia matiatwaragwo out mũno mũtumia wa mbũri nĩ wa mbũri akaigwo nyũmba no rĩu nĩ gwakinyire handũ ndika nĩ kũrumwo ndanjirie kũruma ũkarĩki ngĩanjia matharũ ndĩrĩ o ndeno ya mwana wakwa wa mbere na ngĩanjia ningĩ gwĩciria niĩ anga no njũre ndĩnda rĩu wenda nĩ wambĩrĩria kũrumarumagwo na mathararu maya kĩrĩa rĩngĩ kũrumwo no ndiahũragwo na kũharacwo ũguo kũharacwo no ndiahũragwo tondũ haro ya mbere ndahũrirwo Wangũiye na mĩeri ndĩnda ya mĩeri 6 ya 6 months nĩrĩo ndahũrwo haro ya mbere gũthiĩte atĩa na ndahũrĩrwo rĩrĩ nĩ ndanjia kũmboeka ndũrĩ mũkenu nĩ ndĩrenda kũra rĩu rĩngiuga atĩrĩrĩ
reke njoe tuindo turia ndari na twendie na kanyumba gakwa ngenja kwa tuindo twakwa tuthufuria na mutumia wari thutha witu ni mbari kimwira njigire tondu nie kuringana uria mundu turatwara nake na gukaga utuku na kina ni arani haracio no konda nie ni ngura riu ni gwakinyire handu ni na muiritu wa wira muiritu cio wa wira agekiraga giborimu kinene giki indu aingi mundu emuritu ni enda ni hoigwa gukoma to ringi nduna koma riri utuku agekira bubu nyamu ya thitima yari gwitu ngahoria tondu enda gukoma na muiritu wa wira na ndera mutumia uyu ndaramukania kumbe nao matianyendete riria ndahoririe ri mutumia uyu ni muiritu ni okire na akiruma na mundu wa mahoreria ni kithitima kina nio mari riu uguo mauta macio riu ni okanerirwo ni muiritu wake agiuka agikora muthe wakwa akimwira riu ri uyu ri arahoreria muiritu wakwa akikirugo kianjia ndeto ona tiga toguo arenda kura ona indo ciake ri yahithite guku he na wanikwo muthenya marigisi akirwa acirehe nitrika mutumia mucio nginya muthenya muthio ni yari haro yakwa ya mbere na ndari murito riu akirehe tuthufuria na kirio giothe ukubangite ndahurirwo ye ndahurirwo iyo riu ni yari haro ya mbere na muthenya nginya urahurwo tonyo kwendaga kura ndiratwaraga indo kuniki na niona niero ni twarite obvious ni ndagwite ndenda guthie kugwe na kopi ni ndenda kura haro ria ndahurirwo na muthenya ungi ni ndathiaga kwa mwari wa nyina cukuru wa graduate na wina nda no tiga itari na mbica cia ruci kuona no ngu ni ndahurirwo mbica ngithi ona ndina ndo utae na kiti ni ndayoneka ni ndane na ndai na kamwiri kanini koguo nda yakwa ri ni yacomoka ndahurirwo muno na ndakura no ndafocirwo ndi muhure ngithi nginya graduation ya mwari wa nyina na kukundu gwitagwo Iteni mugithi nake tutiathire nake ndarokirio tene faranga haicia matatu anga mabathi ma guthina kuna ni ndathire ndari muhure na ngikinuka akuhura ri akuhura utuku ni kiroko ni aguguthaitha kana ni ukire uthie no nginya ngiathaithirwo tondu ni ndenda guthii kuu gwa sisake na sisake ni amenya nini ndiratumwo thie kuu Iteni riu no ndagithaithirwo na ngicoka ngiukirio tene muno kindu thaa 10 hau uguo nigetha andugire cai no kundugira nigetha nyumagarie tondu ni agukurugira cai tondu no ni ndirathi gwika undu umukonie ni ndakiumagaririo nginya handu petrol station ngina ngiacia mabathi ma tene na ngithi riu kumania na hau nitwaikarire arafu ningi akiruci wira kuria arutaga na kunjorokani ni arucire wira kuria arutaga riu nona riu wendo no amba acoka ningi muci ni gwatiga haro ni kwamba gwatiga haro tondu nginya ona riu wira ndenda wira ndari kuru twaga matumbi tugatwara handu ngatukaini tukaheo mutu tugacenje twaina tukuku haria twaikaraga hindi ni ugite mwana ngini muritu hindi no afuto wira ndi muritu ni twakinya handu riu niona handu kibarua ni acokerera ikeno iria ciake ngiuka kuheo mwana muthenya uria tondu peni anjirie ona Saturday kuma tene ni ekirite maidi ciake gutigithia gako ni guthie ni muthenya wake wa ikeno kani eguka ona kurara ri ni andu aria guka thaa 11 thinacara ri andu mare githaa kiu cia kiroko cia kiroko niguo kaga ni akinjirire muthenya ucio agithie ndagutigira 700 icio twariganitie na muhindi wari hau kijira uthiwite rafiki agutwara niwe wina ngari ndina ngari ya gutwara maternity ati athire out ndani ya rafiki nene yake ajirire njite muhindi kaino akindeithie twenda kairitu ka my brother gokite ka form 2 gokite kundeithia ndiagikire ati no ndatahikire muno tuko ucio riri na kaituko gakindeithia yokaga kiroko okire kiroko muritwo ni ruo biu riu kaniko okire akiuga reke nyambe ngome hani ndiriona ruo no ambe are kwa kome kome hanini na gicokire akindwara thibitari akindiga kuu ni ndaheagwo mwana utuku nitwanjia riu kiria riu nginya ona ni ndirikanaga gitirifu kiu uguo gutiari mbia tondu na ndirikanaga o gitirifu kiu uguo ndirio muciiri nigikawira karia nigathirire ona gakaria koragwo nako gafiati niko kendirio nigetha kahote gutu support nginya kugura indo ta nguo cia mwana na ki riu nitwacoka ningi twaikara wega tondu gutire mbia utari mbia mwe sawa
ni kwega muno na niri ndathiaga kundu muthuri mwega arafu ningi muthuri wako ari ona angi ndungiamumenyire tondu ona no uge niwe ari thauti ona gikwariria haha ari ni mundu mwega biu na ni mundu aragio kuigua ni araria riria ari suba ni mundu nginya wetagwo ni andu thiuga tuhoere muiritu akienda kuhika yani ni mundu uhana uguo tu ni twagiikara tondu tiari na mbia wina karukenge ndina karukenge nginya kundu mai sister mokire na atumia kuma nyau tondu tiari na irio nigetha mandehere irio na nguo cia mwana ni twagitwarana Ngai akimurathima akimuhe wira kundu kwega haria Freria ni monaga mbia muno kino ni ciacokerera ni ciacoka Saturday agathie agoka kiroko riu ri ona ri uguo no ari mundu wa development minded to ni ahotire kugurana kundu gwitagwo race course na within 1 year tugikorwo tugithama tugithie gwitu au hau niho rugano rwanjiririe uria race course ni ruo rwambitie haha race course kabuku gaka ni wenda kuriba ona imwe irathi ciret ni mwathi race course twathi race course na race course tuwa Itonga turi race course hindi twari Itonga tondu ni na ndari kairitu kanini muno tondu ndekiritwo nyingi heho ona hario tani ndajite kumutigira ni kuhuraga na kuni haras koguo ndiagiaga mwiri no kimucikiria ndakirwo ri ndakirwo micire yakagirwo Itonga hindire yakao ya maturubari indu adirikana mundu aikara nyumba ya maturubari ucio ni mundu mari mbia ona andu apa mangiokire guthoma thitima ndamahingurira ri manjuragia akwa api mama au baba ni ndina mwana no ruma kona no ngadi mwana wako to no muthuri wakwa ari mune tondu nona we ni araria wega nena ikona guti mundu ramuhura koguo we mwiri wake ni mwe wisa nena bia ni ndirahinya ni ndirahinyiririka ona ngianduria ndungiaugire ndi wa muci ucio na kurica ni kwaga thayu no guo ni ndaguragirwo nguo muno ona nginya ngionire ni andu aria acemania na kindu oko ni kiratu kiega akandehera ni size yako oko rigi ndatwaragwo kuria kwa wori ya tauni ngathiururukio ni ndari nginya na fundi uria wandumagira nguo tondu ni ndikaniganire wiki iteritwo thi tauni ngethe material na ifeti na ni rindu ndirekwa maundu macio mothe ri ndari na thimu igiri nyumba kwari nere yari ya ndikulika thimu ngidikana yari ya Telcom ngi yari ya wireless na ka mobile koguo angiahurire area yage kuoyo akahure no wiku ndaturaga uguo wiku umonitagwo kuri uri ndawe no akahureria ni thoneka ciothe ni ikunyitanirio muthuri ucio nendaga muno ndore nyumba na ingiamuhurire angiahurire thimu mathaa mugwanje ni thenya igwe ndi torori ndi njokire toro ni ndandikagirwo nginya muiritu wa wira riu tutikianjirie kugia mbia tutioka race course ndina nginya muiritu wa wira ndiagaga iritu wa wira na hindi ciothe tungiaririe na muthe aigwe ndi torori akoragwo anyendete muno muthenya wira akorwo uma toro nduri handu guthiete ahurire tu thimu uguo aigwa na ndire na ku nduka-ini aigwe tu ndi toro anjiraga mamu ko manjitaga mamu na hindi ona hwaini ona ni ndota kuria nyama ka turie ngukana turie yani endaga uguo tondu watinda nyumba ni ndendaga undu nguma nyumba yangikorwo uma nduka-ini riu ona ko ni nduka-ini ono igwa ona wathi na thimu ko ena ka mobile kari uguo ni gucoka ningi hanyukange tondu thimu ire ngi ni kuhurwo kuguo ni ukumenyeka time ire waikara na ndingiaririe ati uria mutumia arugamaga hau ati ukaria na ni basi ona nginya tondu ni tondu njikarite nginya maisha mathi gacoka no ndoka maisha maiguru twanagia mbia tuka uguo ru ni ndamenyete kuiganania andu riu haria ndathia gutumwo njui ndathia gutumirwo kibanda ndathi ndatumwo ndoka ri njuiri icio manguhurwo ndiramucambithia o tondu uma kibanda-ini nikindirerana na andu a kibanda ni ukuguthwo hano nikuhurwo wega ni ona andu arafu riu hau haria twaikaraga ri no igwa twina gikari kinene turi andu anini twi race course twina kimucii kinene riu tigane ni ingiariria andu ni manjitigira na muthuri wakwa ndaragia na kaingi ndakoragwo njikitio ngari-ini
Riu andu matiekaga ati kuingirana na andu riu ni ndageragia kwariria andu na ndiramaririo naguo ato ndagiragia kwaria na andu tondu kuria ni kurarwo ni kwanjia riu kwanjia haro ni etha ndukanarute ndeto ciake ki na nja ndukanauge ni uhuragwo na hindi ciothe tungiathire maguru nake athiaga anyitite guoko koguo mundu uri muona na muhikire ndakinjira tondu society muikaine mwendanite kwendana twendanite na mutumia uria wa muroro guo uri igitwe tondu no menya andu tene muno maroraga micii maroraga wina kimucii wina mucii wina ngari ukuagwo na ngari ni ukuagwo wina nguo njega wina nguo njega riu ri ndagikarire maica macio rundi tondu ndaturagwo nyumba ni gutiri movie itoi ya Nigeria afro cinema ciothe ni uria waciwochi ni ndawoci thinema icio nitwagikara riu na mwana uyu wa ngui uyu first born twagikara ho wega gukirwagwo kwi hindi ukuhurwo kwi hindi gwi thayo kaingi gwakoragwo ringi nona kuma Wednesday Tuesday Wednesday nginya Thursday nituguikara wega Tuesday Wednesday Thursday weekend ya kinya ri hau niho fujo yanjagia to ni arithia arare na hiki na ni ukuria na ni nguria no mi hindi ndiri ona wendo ti riu taria mundu akinya agatiga kuria riu no uria ukahuro ndahuragwo nginya mbere ya mwana riu kairitu gagakwa riu ni kaitu gagakwa niko twaturaga na kuringi ndaturaga ko ni Sunday tondu ni aragithire weekend ndeguka ringi uka Sunday utuku ringi kana Sunday riu utuku riu ndoyaga kana gakwa gagatwana kuku nise gagatindaga githaka tukainuka riu twatura gutondiari arata nitwagikinyire handu riu riria ndoka mbeca ni ukuheo mbeca ni ndaheagwo no ti kaingi kwaheanagwo mbeca kaingi mostly ona ni guthi uria nire kibeti kwi ngona hana ona ko ni kibeti kia 3,000 hindi iyo ni akugura ici murathi nacio na mwana instead hindi iyo ndoka kiria ri ndoka guku race course ri ni ndajia kumwira kiria ni ndajia kumwira ndunjigirio no korwo ni riri ni tukukui itondu amenya nguku ndukuma nguku itigukika ati kuu mucii ni ndaigeirwo riu nguku nguku cia matumbi twambiria na broilers tukianjiria na nguku ndikana ciari 200 kana 3 no nguku ici ri riu no orikaga ati akagura irio ageka maundu mothe riu ni ndeciragia ati project ino ya hebia cia mbere ri ni akundigira riu wira uriku uyu ni gwakinyire riu handu o kahwaini undu wa mbere akaingira kwa nguku tukukwitwo turakura ni twaturana ni etha tukinye twakwendio ngoga hina muthuri wakwa nyendete afuatagira project yakwa ni so concerned no ria ndireka oi nguku cigikinya kwendio wiki kiwitia ibirira riu nirenda kwendia no ethaire mundu wa kugura nguku icio ni ndironete umenye mbeca icio ciraumite wira-ini wakwa koguo njokerie mbeca icio ndingiona wira ucio njage kuruta wira ucio tondu ni urenda kuiga mbia ati anga uige ciagu tondu ndamwiraga atiriri project ino ya mbere reke riu ndibange ngabuku tucui ngegurira irio nietha ndige gutinda ngiguthinya akinjira ihe tatiki yake yari ri hindi iria mwamena na weekend ri nguku itikuguriro irio utarakiaria no na riu ni weekend mande irio ikora ni ithirite na nduri ndu akingathia weekend mande ndi akinya nguku ciakuagira nginya kiaga citari irio utarakimwariria tondu na mwari tondu agithirio Friday na ndarioka na ningi oka indo ngathitie no kani ungathitie na ndathiaga kiaga no ka kuhure na ningi ona ke ndarathi kiaga nako na nguku itine tondu athiaga hwaini akaingira akarora ndi no na riu oka weekend na ningi ona agithi Friday kana Saturday ni arakirite akamenya irio cia tondu ni mundu aingiraga ku nginya kiroko ni mundu yani waroraga nguku icio muno nake na nikuona nginya na ringi agitana ni ciongerwo mai koguo yari fujo akarega gwika ati kugurira irio nguku tondu ndiramwariri akaherithia nginya nguku njiko ikanjia gukua ku ni gwakinyire handu riu woka wakorwo ungathitie ri nduku wahurwo ndamenyerete ndahuragwo Monica nginya ona sitting room nginya tuyuka guthama ku kaswici gake ya sitting room gaka kaswici takari uguo gatukite maita meri na kiongo ni ndahuragwo na ni ukuga kwanyu ni ukwira your sister Beth kana your brother kana your mom ndikerire mundu hindi iyo tondu menye ni ndambite ngamaikiria moko koguo ni atikaga advantage tondu guti mundu ingiaheire ndeto ciake na riu tondu ni hari my sister mokaga riria moka nginya ona ni guguthi kugirwo waru kirebe thoko ntwari nginya na machine ya chips ya machinire
nyama. Ni muthuri mwega perfect. Maitho-inĩ ma andũ. Maitho-inĩ ma andũ akamũtreat wega ari mũkeni ũguo. Rĩu mwacoka mwaringa mũrango ũcio niguo mũgũcoka mũkaiguaga nĩ gwaikarirwo mũno gũkamenyeka no ndahinyĩrĩkaga mwĩrĩ ona mwarora mũkona ona ũrĩa mũroka mũgakorwo ũrĩa tũikarĩte gwitũ no mwandora mwĩrĩ rĩ ndiarĩ mwega. Rĩu nĩ twagĩikara na rĩu nĩ ũkũhũrwo mbere ya mũirĩtu wa wĩra kana kĩu nĩ kĩũria nĩ kũria kwende nginya ndoragĩrio nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ ndikahe mũtu ndandĩkĩte wetagwo Njoki ndatua kũhũrwo nĩ ndikana mari ũrĩa tũtore hau ndingĩhana ũira Njoki nĩwe wanjũragĩria akauga ndikahe kũhũrwo rĩngĩ mũirĩtu wa niĩ ndanahũrwo nginya mbere kwĩ nginya na hĩndĩ ndaingatire mũirĩtu wa wĩra tondũ kwĩ ndĩmũithe harĩ handũ acokire rĩu akiuma rĩu wĩra ũcio wa kũrĩa andĩkĩtwo agĩthiĩ akiga rĩu wĩra wake arĩa anjĩrĩirie wĩra wake wa biacara rĩu hau aigire wĩra rĩ nĩ arĩ na mathaa ma kũinũkaga mũciĩ rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na hĩndĩ ona atiga wĩra gũkũ nĩ gakari twarĩ nako kangĩ tũgĩrĩkanĩra atĩ twendie ngari ĩno tũige wĩra rĩu witũ tũgĩkĩiga wĩra rĩu nĩ harĩ ngurubu athiaga Mondays ngĩmwĩra tondũ rĩu ndĩna mũirĩtu wa wĩra rĩ ũguo kwĩ hĩndĩ mwega nĩ mũgũikara thĩ mũcire kaũndũ na mũiguithanirie ta rĩu ũguo rauga twendie ngari hĩndĩ ĩrĩa gatarĩ karekĩka nĩ mũgũikara thĩ ũguo mwarie no rĩu ũndũ ũcio wanjĩrĩria rĩu ũkeherio hĩndĩ ĩrĩa rĩu rĩrĩa kwĩna stress gĩtama gĩkĩendio kĩambo wĩho ndĩho no kĩambĩka rĩu ũgaikio nja rĩu tũgĩkĩaria tũkĩrĩkanĩra tondũ nĩ watiga wĩra kũrĩa na wĩra ũyũ kũrĩa ũrandĩkĩtwo nĩ ũĩ ũhoro ũyũ wa icicio anjia wĩra nĩguo akĩanjirie wĩra anjia wĩra tondũ ndakĩrĩ na kĩrĩa kĩega no na mbia nyingĩ nĩ ciathirire gũkũ mĩako-inĩ na kĩrĩa harĩa akinyire gwĩka tũtiarĩ na mbia gwĩtuka rĩu twendie ngari twena ngari igĩrĩ akĩendia kari kamwe endia rĩ nĩguo agĩtwĩkire nĩ arĩthiaga group nĩgetha akona mbeca nĩgetha ahote kũ-boost wĩra ũyũ tũkĩrĩkanĩra nake atĩrĩrĩ Mondays rĩ nĩ ũrĩũkaga wĩra-inĩ ũkanyitĩra ngathiĩ group nogoka na mwana rĩrĩa ũrenda kana ũgagĩtigĩra mũirĩtu niĩ nĩ ndagĩthire thabarĩ ya mbere Monday ũkanyitĩrĩra wĩra nĩ ndikaya mbere ona twathire na kairĩtu kau ya kerĩ ndathiĩ rĩ he mũirĩtu wokĩire wĩra-inĩ arĩa rĩu makoragwo nake Saturdays nĩ ũĩ nĩ akorwo na hiki nĩ ndeciragia no niĩ ndiendaga gwĩtĩkia mũthuri wakwa no ũrũre nĩ ndoĩ nĩ kũrĩ kũndũ athiaga no ndiakinyĩte handũ rĩu nganyitithania wega ũrĩ o denial-inĩ ndiĩ ndĩranyitire ndĩrona biũ nĩ athiaga na kwĩ nginya okĩte agathiĩ agoka na t-shirt tĩrĩ ararĩ na agoka na t-shirt ĩngĩ oka na t-shirt tondũ niĩ ndikwaria nĩ ngũhũrwo rĩ ndoire t-shirt ngĩthambia nayo nyũmba ndathambia nayo rĩ ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩmĩiga harĩa baranda-inĩ ya riko nĩgetha onake akĩingĩra ehure nayo nĩ gĩkuo wethaga we ndethaga haro no wamĩonire ndiahũrirwo hĩndĩ ĩyo anga nĩ ndekire ũndũ onake arigirwo kũrĩa ndarutĩte karĩnji ĩyo rĩu ĩyo ndiahũrirwo kumbe mũirĩtu no ũyũ egũcoka mũratawe nĩ mahingũra mbere koguo na handĩra ingĩrio raini-inĩ harĩ ona mũndũ ũngĩ handĩrerwo ngari endio kĩndũ gĩa kũrĩ ona mũhiki nĩ kumbe gwatũra kũraragwo Saturdays ũguo agoka ũguo rĩu gũtiagĩcoka rĩu kwaigwo wĩra gũtiakĩanjia mũirĩtu rĩngĩ nĩ ona nĩ kwanjia kũgĩa na kĩndũ kwĩ mũthenya ũmwe wathiĩ kũnyitĩrĩra wĩra ndathiĩ kũnyitĩrĩra wĩra na rĩrĩa ndathire ndamũkora rĩ ngĩkora mwena ũrĩa nake mũirĩtu mwena ũyũ thiĩ nĩkĩmeranaga ndasensire thakame ndĩrigaga akĩnjũria atĩrĩrĩ kwani umekuja ngĩmwĩra esi nilikuwa nimekuja nikushikirie nake mũirĩtu ngĩigua mũria ndine atĩ amũria ati ulisema aje ta mũirĩtu nake warakara nĩ anyona mũirĩtu akĩng'athia akiuma no na mũndũ angĩhiũria nĩ harĩ ũndũ moranagia rĩu ngĩmenya ũyũ ti wĩra ũyũ nĩ mũhiki ngĩmuma thutha ũkiuma mũhiki thutha nĩ ndatiga rĩu mwana na ithe ngĩmuma ngĩkora marũgamĩte na bundi ũngĩ rĩu makorutaga nake wĩra nĩ wamenya andũ arĩa maceraga ũndũ ũmwe nĩ mahithanagĩrĩra ngĩkora rĩu marũgamĩte nake hau ũguo ngĩmũria atĩrĩ we nĩ ũgũthiĩte kuona harĩa rĩu nĩ ndanjia gũcogotha akĩnjũria atĩrĩrĩ we wona ta ngũthiĩte gwetha ũ akĩnjĩra nĩ mũciĩ waku ũkũrora
nyitigana no kwa wena kiuria ithiurie muthuri ku kiona to ni handu wira-ini gona kwina tukiria tuingi ngicoka hari muthuri kumbe nake muthuri ni amenyire ni uthire gucogotha ngingira uguo ndatungire ikofi nduka-ini ye ndauri ikofi mbere ya mwana na akiuma na akirumia ngari toya na agithi na akiinuka nyandiganire riu nduka-ini na akiinuka ndathire kundu kungi agithi kinuka riu ngicoka kuinuka hwaini to ndainukire hwaini ri ndakorarine makihata kiaga na muiritu wa wira ala Rĩu ni hakinyire handu ni ndiye muiritu cio ni nda suspect ni hari andu areka na iritu aira no nie ri ndianyitite undu ingiruta kiwira riu muiritu we muthe ni anjia kunjiraga indurari wira ira ona muthi nduthie indirari kuina na ni woranjirite thi riu nginya ona muthenya uyu ungithi ona muthenya uyu ungithie thie agatigwo nyumba tugutigwo na ni riu ri ngikati ngarega guthie ngiona ni funjo no riu ni ndiamenyire uria muiritu macokire riu kwanjia kwaragia na muthe muiritu akianjia kungathagiria muiritu wa wira muiritu urari mwega ari mubaruya muiritu ndamwitari akorira mwena wari kwa gathi akaingira kiaga kiagu kuna riu ni gwitanaga ringi ndi sitting room ngera muthe atiri ini ki uyu njokete kumwita akora kajande kuiguaga aga support ki muiritu ni twakinyire handu gutwike ikaranga uguo ngiona guku ti kwega muthenya umwe ni mundu wari wa mauti ni anyitaga akanyita agathire ngi na mwiki wake ringi tagithi githuma uguo weekend imwe akiuga ni ena uyu uma nduka-ini na riu ni acoka nyumba na riu nona ni anyita ningi thabari riu ni andiu no marathi nake ndirikanaga muthenya ucio ri hindi ona riu ndina kiria ni ndaiga tukukuru twa matumbi riu niguo ngukwirite ndina riu nguku cio cia matumbi ndatiganie na broilers kwanza riu ri ndirona riu tubeca ndirona tunini to ni hari handu ndwaraga kindiri ari ho ndatwaragwo noko ni tukiriti twiri twaki twa matumbi riu ri muthenya ucio atuire guthie ri anengerire muiritu wa wira 50 bob akira muiritu atiriri ni ndamba guthie ni muiritu rero na ciringi 50 ri uguragire ngui irio muthenya cia 10 bob nginya ngacoka ngui no riu ngui twaina kigui mwena ngui anengerire muiritu 50 bob akimwira ciringi 50 ugaya 10 ni cia thiku irite gukorwo kuo ni cia kugurira ngui ni muiritu arera ti weu we ndu kundu arathie na ndukwirwo arathie thiku cigana yehe ona no kuma ocokire agithi ni omire na kabagi akiga ni ndimwena wa sitting room ni ndamuonire riko riu kuri riko ni kwanengeraga muiritu mbia cia kugurira ngui irio na agithi athire ni ndarakarire muno ngirigwo yani tukinyite hau ni ndaingatire muiritu wa wira no hindi yo ri ni ngire mwana wa keri miaka itwaira agithi ni ndagia kairitu gaka gakwa second born rona hindi no ndirahurwo ri ndina kairitu gaka kanini riu ndina kairitu kangi niko ndandikire riu muiritu witagwo Edith ni ndaigata muiritu wa wira agiuka muthenya uria okire sadi undu wa mbere ku muiritu wa wira ni ngwaria ni kungathia kehurwo kundu ni ndi nginya uria ndekite kuguru ni hari handu anguthire kuguru ndathugaga na ndina mwana mugongo na muthenya ungi akinjira ndoke guthira Lions mwana akwa athomagira Lions riu kairitu kau ithugathiuka karihire school fees no na ndina thua na ndina mwana ni ngigatire mwiri no ndiraherithio guthio githuaga ndu ingatire muiritu na guke urute mawira maku no ke urute mawira maku twakiendereire uguo na kigiko na kuhurwo ni twakinyaga handu akaruta haro tuko guto kwarigiceirio na icicio ni macuba maria moragagwo macuba magathingiririo na muthanga niguo gwitu kwarigiceirio na riu ni hari gate yari waingira na gate ya mbere ya keri ni hari gate ira ikiragwo ni undu wa ngari mugacoke na kumukahingira ndakwira gate yo ni ithio twakirwo ya escape gate na ciana ciakwa riu twekaga uriri aruta funjo ri ndamuhingagiriria ringi nyumba ngahaicia mwana wa mbere kihingo giki riu uguo nigetha akinye ruthingo amenye uria kunyita macuba macio arugire na kuria kwani no na guku na iro maitri cia mbura guku ni kuria ndathecagwo na macuba macio ngiuranie kwina muthenya umwe ringi to ni ndambaga kurugia mwana wa mbere wa keri akarunu ngatigwo kwina ndamukorire akigeria gwika ati no na micare agwikirie ndi iguru akiria muthuri
mishare ndagurirwo nginya munyamu cio wa misha no ndiamenyaga ni njigirwo ni anjiraga ati ni akora in case kungiuka akora ni ndakura ndaguire mwena uri andu ni manjirie kuigua furugo kuria ngigirwo metha mwena uri nigetha hoteru ni mautire kunyita ciana riu ni ngigirwo metha nigetha nyuna ndiura ndaguire na kiongo atiriri okay ndiwe kana riu ni ihinda riega ria kuria kiuria kiu ugaikirio mushale no karo ugacoka kuo muthenya uyu ungi iona ici ona hau ni bado ndiye kuhekaruo ni andu o kinya unjuri riu kini kiambiriria ni twagikaririo haro icio na hindi wa wira no ngutagikara nguciake kiro nginya cihuragwo bathi na iratu indo ciothe na ndiro yakoragwo iri yake koguo bedroom itu gitiro kiu giothe ni mundu endete muno gitiro kiu giothe na iratu ciake kila kindu nguciahuragwo yani ni mundu wari mutheru muno na ni bedroom ime yacia ni yari ya ndiro yakwa ya nguo koguo we ndukuiga nguo ciaku bedroom ine yanyu tondu tutingeiganire ciake ru ciabangagwo na iratu ciake ru muiritu no nginya kungiakorwo na muiritu tondu nguo ndangikirie nguo atahurirwo bathi na ni akimarihaga riu nani nguo ciakwa ciari bedroom imwe ya ciana riu bedroom yari ya bedroom ithatu ni ndakihurwo muno ni hagikinyire handu 207 twakinya riu 207 riu gikitira 207 tumire riu twahikite tuoke taikire 1995 riu 207 toka 27 riu no na no ngomoragio riu ni uraga njugaga no ni basi ni moe ni huragwo ni basi ni maiguaga na kwi muthenya umwe my sister okire gwakwa aikora ndi muhure na riria muthuri acokire guka utuku ndinikia oko utuku tori twafuruganire ri utuku okari ndamenya my sister ni umite na Nairobi cetagwo Bethi ni ndete muno kuje twakuhaniriirie ari bedroom wengi riu ni ndorire ngikate bedroom iri kuria my sister ari riu uyo okite ahanyukitie uria ahanyukagia ri agikora my sister arugamite bakimwira muhure hau ndio my sister amenyire gukuikaga atia ni kurwagwo na ndeka uguo ngehingira bedroom uria ngiurira muthuri no umire okorwo ndukuma murango ucio no nginya uri gwathi ti uria wa gugutiga no nginya ari utua na utua ni ukuona autuoringo wega muthuri wakwa ti uria mutumia oraga ati mutige haro kamwehere onokorwo ni bara mugutwarana nginya mukinyanie na ikuru tauni nginya ri kunyita ndekwenda kumenya agagatho ni bio gukuhanyukia na gukurunda ku mbere na kuhure riu hari riu akinyire riu wa haro wega riu 207 ri hau niho riu haro egucaca nituguthie show ya Naikuru na tondu ari mutumia wari kio ri ngimwira atiriri ni ndirenda kuhingura kakibanda cio hindi yo ndi niki gwathi uhoro wa riri wa nguku ndikaniri ni ndirenda gwathire twaturaga tufuraga na riu ndiri na nguku ngikira ngiona atiriri reke thi tondu yaga ndai na tubeca reke ngombore kibanda iki komboragwo gia show hindi season ino ya show gikombo andu makomboraga mweri umwe rĩngĩ ko ni hetu maundu gwike riu ria show iroka kiwiki kiu uguo mugakorwo mwiko riu niguo ndekire ndathiana kairitu gagakwa riu within that time ri Harris University yari hau ya Egerton makomborete showground kuguo ni ndanjire kumarugagira chips ngetha mwanake wathithagira waru na ninga tukaruga waru na kara na karai wetha mwanake akurugagire no rwega wa mwanake uyu ari ahanaga tari kirimu uguo yani kuguo uyu niondaga mwanake cetagwo Ben ndona ndaragia no ni ndamwire tondu ni andu ari ono korwe na kawathiri wira wake ko ni guthitha ni mwega riu ngiuga thikeje mwanake uyu tondu no ndigukihurwo ni aroneka guti undu anginjira mwanake twakirutire nake wira riu ni hakinyire handu muthia gokaga akaigwa student tumianake tukinjita ani matirajita matiragwita nyina wa ng'ani nakoi ajia gwitwa ani maragwitani gai ndirikuo riu ri na toni ndikire ngoro njega ningi ni urikia ndiria andu burite ito nginya muritheka iti business uguo ni aroka ikara ni ajia gukaga idari aranjia andu a student magi akerorera kwa saga ikara thio nake akauga ikirirwo irio no ni haro twagitwarana koguo ri no ndiratarirwo mahitia riu ndirahurwo makigagwo ugiuka utinda ugithekana na kia akiria a university
ni waregire gugetwo nyina wa Ngui wetagwo Ani riu haro ikianjia gupairwo ni gwakinyire riu ni hindi ya curu hau ni horugano riu rukire cio ni yagikinyire na riu twakianjia thikũ cia ũtukũ ni hari handu akinyaga cio igacikana riu ũtukũ thikũ ici ithatu cia mũico muthenya wana Saturday akiuga we no gutinda kuu magiuka na mwanake wake wa wira moka na mwanake wa wira ri muthiri no gutuika kashia no ri andu mabiusaga mundu no gutuika kashia niwe waigire kibanda no turite orugite no niwe guka tuike kashia no ka muthenya uriku wa muico Saturday tondu ni uko kuihurite ki andu ni oka Saturday na rehe mwanake wake wa wira amautaga nake wira koguo mwanake niwe gukora ri among the waiter we niwe gukora ari kashia ni na beni wakwa ri tuigire riko muruge tugikire niwe muigi wa kibanda riu ri he muthiri umwe wari murata muno wa my brother maikaraga nake Mombasa ni mathamire race course mathamira kuo ni twakimenyeranire na family iyo muno ni my brother ma introduce re maumite na family kwe na family turokire ha race course ona magithiginya na muthe na magicemania na makiaria na riu tukihana tugituka friends tondu ni macoka Mombasa mutumia wa mundu cio ni acokire agitwo akiheo twana ni na twara tungitwo ino ni acokire agitwo akiheo tumahatha ni ndathire mathiko nginya ndikana kwari Limuru na twi mathiko ini tukirwo atiriri na riu ri andu aria mokite ana Ikuru memenye mucicio ni watigwo twana ni watigwo twana na riu ri mukageragia mugathi gwikaga atia kurora twana riu ri nyakega ugathia kurora twana ndikire showground na ndakuhiriria meri milimani kugwitwo ngigere mweno muthenya umwe ngira kana twana turia twatigirwo ni murata witu tuli oho riu ri nyini ndagithire na ngikora nyina muiritu ni ogokire kurera twana turiku tutu na ngikimakora ni hindi mathiaga kliniki riu tondu ndi ndoka na ni kuinuka ndakimahitwaria bakiora gutuguthia kliniki mero na mutoni ndagiuka ndukire ke igue kana kamwe ndi mutware kliniki riu twakuo ni muthuri na nyina muiritu na ni twatwara cia mwana kliniki na twariki horo wa kliniki na madama cokia mucii na ni twakiumagarania na muthuri ndikumathiete kumateithia waumagario ni muthuri ndakimario ni muthuri akinginya tana ndanyita njira udaino wainuka after kuriki horo wa kliniki ni to ni ndiri no na ndi mundu innocent umuthi na ma show ground ni rukamwiria show ya njiti ndira gukwira mahitia maria manjirie gupairwo wa mbere ni witagwo Ani na ni uthekagia na kia college university ukimenderia na riu ni uma gutwarana kliniki kliniki kwa mutumia okuite kwa muthuri ukwirirwo ni mutumia ukwirirwo ni mutumia riu ri ni tondu ni ndikire innocent na ni twakirirwo kuria kwa mathiko na tondu gugithiete gwika uru ito nginya ngakiheane ndeto ni thanyonie muthuri ni mwega ngigithire tweka ona ri ona gacero ni unginyirie ki tete dikuhuru kiro twana no twega no twega no turakura na mamu wao ri mathaini ri niwe wekire atia niwe ukire ni woreraga twana horo gigithira riu ni kwanjiriria ni Saturday gukuheaga horo wa Saturday tukianjiriria show guku kibanda giki giakwa ri ndiari na cuba cia soda guku kwa nyina Karo wakuire riu ucio ni matiakiri arata na ndagithia nginya kwi nyina Karo ni njui ni endagia thoda na andu itihoe cuba ngihokire ti cigana 5 kireha Gacero nake na ciana ciake tutu twana twatigirwo ni mutumia tutu nene ri haina kairitu kanene na kahe na mariri kari akairitu gakwa kairitu ni moka imani promote wera toi matikio inde handu aguthi kuria na kibanda na kibanda we share ground in magikona mundu amendeirie ri marenderio no atoni na nderi ko ni ani kumona ndo ni nderi ko ni kuria ndacoka kumona me kugithingi mageithia kimani mukie ni wega uhoro githira ni hitia ria kana maita twa maraingiha ni twakirikia twarara show wega ni twagithukuma Sunday tukiinuka Sunday twinuka ri o tubenya turia twakwa ri muthuri akigera handu akigura kiratu kiria getagwo mukasi ndikariganirwo rukurikana mukasi haku cia show neci cia Sunday ndina nengerwo ndero tuguthi gutarira mucie
tugikeinuka twinuka ni twakirarire tondu andu mai na minogo ya thiku icio ciothe na ndai na gathimu ga simu ya Jami ni ndageragio kwio gathimu kara ga simu ya Jami kare andu mekaga ati ukariha ni ndai nako showground riu ri muthenya ungi mande ndwathire ni uthura andu macokanagirie indo tondu cio ni yathira riu ri ni ndiguthi na simu ino yakwa ya Jami tondu uguo andu magika ati makirikiriria ri obviously no kuri mundu renda kuhura thimu ni ndagithie tugibanga indo ni etha tuthamie indo ni thimu muthenya kuhura ni nguigua ngiguire na ni ngikeinuka ro hwaini tondu mi aringi ahuri arafu ringi mundu ungi oke ahura na simu ya Jami ndonakorwo na namba ire kuhurira kuguo ni ndionire ni ndainuka ri ni minogere ya show hindi o kimweri kiu giothe giaturite kirio biru nogete mbeca cia Saturday no wahiro ndia nengerirwo nderirwo ni tu ni kunenge no tondu ndabangirwo haro ndikianenge no ni ndiamenyaga riu ni no ndete na ndienda gutinda ngitia ndikae gwika atia kuhurwo no ndetagirira ni ngunengerwo no cia Saturday ciothe na icio kwari wira na ni kwagurwo kiratu ni ndianengerirwo mbia no ndina tubia twa thikũ ici ingi riu ri ni muthenya ucio muthenya agiukire nditoro kindu thaa 3 na gutiari utuku muno thaa 3 thimu yakwa ya Jami ndikigite haha uriri-ini gitandore gatukwa tutiro twathigiriire hau muthenya agiuka indo ni ndiri toro nima Monica ndaiguire ndaguthwo na kiongo gia thimu kiongo nditoro na tine kiruhori nini nikupiga simu mara ngapi nikupiga simu mara ngapi ngai ati thimu riu na hana ta mundu wa guruka tondu ni wa guthwo riu ngiruga gitanda tukiumururukania batio tukigia no ngumuritu rugwenda haria ugukite ukanjuria ati kana iritu akwa ni manjuragiria riu ningi ni ndagia muiritu ungi wetagwo Rusi muiritu ari mwega muno mumbaruya riria Rusi onire ndikura ni amenya ni twahingaga mirango nake ni twendanite Rusi akihanyukanga githia akihinga murango wa sitting na ningi hanyukanga ngihinga mwena wari tukimuhingiriria tukika tukiaja kwenda na Rusi twikio uguo tuwe gituramu maturamu makagwo mami yako tuthi tuige gate-ini turuge na kuria gate-ini riu ture tondu waru gutu ngianjirikania aje thaa 3 meriri ko 11 kana thaa 10 utuku mugima kuhurwo na unorimu muingi nyumba yani gwakora kuhana kwa ngoma nginya thaa 10 riu nirio ngoma ciake iri hore riu anyitwo ringi ni toro hari akome no ikana yanjia thaa 3 iri thira 10 kaba urite ni muthe kumbe athire akioya kairitu gaka gakwa niko kari kanene aikaingiriria dirisha akiroka hingure murango ithe na ithe twina turang'eng'ana naki na kuma mwena Rusi waku twina Rusi na drum twacemanirio na ithe ni mwena wa sitting room na ndura tugithi ku twara gate-ini na reke ngikira ko ni hari undu muthe ucio angiakuragire kaba umuonie ndukauma gwake ona ngikuonjia no kumuonia no uri omutige ni ndiendaga atia ni mareke ngikwiro ria kiamba akihurwo Rusi akihoria kirorio ya nyumba vile agikomorio twaura muithwana mwitu akiamba akiingiria nyumba riu nie ngetigwo nyine ni mwira anwe no menye wina mahitio makoretwo makiandikwo na ni ndiramenya ndina mahitio maingĩ the guy ni Monica ndahurirwo ati ni ndahurirwo ndiaga akicoka akioya cuma hau niho ndaunirwo guoko nona haha niho ndaguthirwo na cuma ngiuna guoko no ni ndimenya ndimune guoko tondu hurirwo waigua muno na ndiamenyire niki ndaguthirwo nakio ndacokire akinjoya akijiro the bedroom ndia kora bedroom imwe ni yari na nguo ciakwa akinjira thii woe kiria giothe giaku nyumba no ndio riu haro irathi riu ni kindu kurathi kindu akui ni tugianie tondu gikahingurwo mirango na kingi kurathi na kutha 7 thaa 8 na kuuguo ciana ciku cietoroka ni ciukirire ci bedroom na kukwao riu ri ona niguo turirikanaga na ciana ici mathekaga turuga kanene kari kanene tondu gaka kanini kerire baba tondu ndahuragwo ngaikio gitanda riu kwari na ndeka na kwari na gitanda kimwe hau gaka kari gitanda gikirire baba watiri baba washa kwanza ni songe riu karuge gitanda gini ethakagia agie na space ya kuhurira kana kanini kari aga kindu kari kanini kauire washa kwanza dad very innocent washa kwanza dad niende pale nigetha one ha gukuhurira ni imagine mwana hindi yo twikunjite haria gatanda-ini kandeka ruta nguo ciaku ciothe umio thi riu haro ya hihire ni riri
ndingĩetĩkĩrire gũthiĩ bedroom gũthiĩ kũruta nguo nona nĩ kũrega ingĩaregire ingĩathiĩ sitting room ndĩmwĩre gũtirĩ kũndũ ndĩna no to nderwo thiĩ ngoye nguo ndamuonia uma mũbatano na menya hena karuano ga gacerũ kuo ndirenda gũthiĩ kũrĩa gũtirakuirwo ũrenda ũthiĩ gwaga rĩu kũringana nake arenda ũthiĩ gwa gacerũ na nĩ kwa ngoroba na gũkũ ti kwa ngoroba kai nĩ ndirakimenya rĩu harĩa ndahĩtirie rĩ nĩ kuonania no ũthiĩ ũkarute nguo na niĩ ndiũ tondũ niĩ ndiero ngaute kuna ndĩmũhũre rĩu ndiagĩthi kũrĩa nguo ciakwa irĩ niĩ mandahũrirwo na nĩ unirwo guoko ndĩmune guoko no rĩu ndireka atĩ ndiramenya nĩ kunĩku ndiramenya ndĩmune ndacoka rĩu ndarutũrwo to nĩ thire kũruta nguo ndarorio kĩ bedroom itũ ndanyugutwo rĩrĩ ndagĩkomire ngĩrĩraga na ngĩnyitwo nĩ toro no kũrake rĩu ngĩũkĩra kĩroko nĩ ndaiguire guoko kũu gũtireka atĩa gũtiroeka no ndokĩrire tondũ ndĩrĩ o mũtumia nĩgetha ngamenya mwana ũyũ wakwa ũrathiĩ cukuru rĩ nĩgetha akĩharĩrio nĩ ndagĩũkĩrire atĩrĩrĩ akũhũra gũka akome hau ũkome kũ ndũgũthiĩ gũkoma bedroom ya ciana kwao ũgũkoma ũrĩrĩ ũyũ wanyu mũthuri wakwa na nginya akũhũre aigue nĩ arenda gũkoma nake ĩyo ti reason no ngomwĩrire kũrĩa ũgũtindĩte mũthenya atĩrĩ ona niho ngũragia na njĩra ngũgeragĩra na gũkũ kĩrĩa na gũkũ nĩkuo ngwendaga kũgerera tondũ nĩoka nĩagũikio rĩrĩ na nĩakũhũrĩte na nĩakunĩte guoko rĩ rĩu that is marital rape nĩagũkũnyita tondũ ndũrakĩmũhe gĩa thayũ rĩu ta rĩu tiga ta hĩndĩ ĩyo anyunire guoko hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu ndagũtirwo ĩkĩ no maita maingĩ marĩa narũa rĩ ĩyo ti reason ona mũthuri wakwa nĩ angĩakũhũrire ndakũhũra Saturday Monday tondũ ndũrĩ mũrakaru wahota kũhũrwo haro ĩngĩ ngũhũrire ũmũthĩ marakara ma Saturday tondũ ndakũhũrire Saturday nekuga ũguo tondũ ndakũhũrire Saturday rĩ ũmũthĩ nĩ Monday ũmũthĩ nĩ ũkũhũra ndakũhũra ũrarega kwaria nĩkĩ awakũhũra rĩngĩ tondũ niĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa weapon yakwa yarĩ ya gũkira rĩu nĩ gũkira ndakira nĩ ngũgwĩkĩra maũndũ mothe no rĩu communication ngeka atĩa ĩyo nĩyo ndahũragĩrwo mũno nĩ gũkira nĩ ngwĩka maũndũ mothe no rĩu atĩ nĩ arenda kũhũra rĩ nĩ ta kana akũhũra gacoka rĩu ũhoro ũcio gathira rĩu mũkanjĩria communication no ũkire nĩ ũkũmwĩra kana akũhũra thaa ici ndirakũhũrire Saturday wagĩrĩirwo gũkorwo ũrakarũkĩte ũmũthĩ nĩ Monday nĩ ngũhũrĩte ũmũthĩ rĩu ũcio nĩ ũrimũ ũwahũrwo rĩngĩ rĩu we ũrenda kũhũrwo haya akũhũra ũkĩrĩra ũrĩrĩ no egũka akome nawe hĩndĩ ĩyo no rĩu hĩndĩ ĩyo aranyunire guoko ndakomire no rĩu hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũcio ti ũndũ ũkĩrĩraga nyona gũkĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ahũrire agĩcoka twakoma nake ngĩnyitwo nĩ gũtahĩka tondũ kĩrĩa gitũ kĩarĩ nginya na bedroom kĩrĩa kĩoro ngĩthiĩ ngĩanjia gũtahĩka ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire ngĩtahĩka niĩ ma ndahũrirwo atĩ nĩ kũmũnyarara na hĩndĩ ĩyo nĩ kũhũrwo hũrirwo rĩu nĩ ũndũ ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire tikanĩ bitterness ndathi rĩu kahinda rĩngĩ ngĩanjia gũtahĩka niĩ ma ndahũrirwo ndahũrĩirwo kĩu kĩoro wa mũnyarara nĩkĩo ũratahĩka ũguo nĩguo gwatũraga rĩu rĩ ndatigĩreke twambe tũrũgame o hanini twambe tũrũgame o hanini tu nĩgetha twĩke atĩ twambe tũrikĩrie ũhoro ũyũ ani no nĩ ndĩreyũria kĩũria kĩa rĩrĩ akũhũra rĩ akũhũra wauga haro akũrũĩria mbia thaa 3 ĩrĩthira thaa 10 rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ akebehave atĩa nĩrĩo ũgatwarwo taũni ũgũrĩrwo ibeti rĩu mũthenya ũcio rĩ ũgũkorwo gũkirĩte oro ũguo ahota rĩngĩ akorwo na mbia ũkore gĩtanda kĩigĩrĩirwo nguo ta 3 njerũ gwacikara ũguo rĩrĩ waingĩra wona nguo icio gũthakara rĩ wakiragwo aka mũthuri wakwa ti mũũru aka mũthuri wakwa anga nĩ njũĩ no noguo gũtũra nĩ njohi nĩ njũĩ tondũ rĩrĩa atarĩ angĩkorwo niĩ nĩ agũragĩra nguo rĩ na ndakũrahota kũhũrwo kĩwiki kĩu wata gũtirĩtwo wega ũndũ ũcio ũkamba ningĩ ũgeka atĩa ũkahorera no tũtiikaraga wiki ĩno ĩngĩ ũgoka kĩũndũ no nginya no menye ithuĩ nĩ twahingaga ngĩti
ukahinga ngiti yako kahwa-ini ndu niambire gukuria ati ni kuri kundu urathi nendete muno kuria kiuri ni kuri kundu urathi kamwira ihi gutikunde no ringi ni uritwa ringi ni mutumia hau kana na wiciri uthi ugire kindu nduka no na kuburi ni amenyaga uria hingite kuburi okahwa-ini kwa no umaja mugona riu riciria ni mukiuma nario iyo kuburi tiguo kuhingite ambie haro katenegene Katabito humuke. Dagiko imwe tureke tuhumuke. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Mwiroreri tafarira why are you single? Tunyitite ugeni mutumia witagwo Ani. Na ngiambiriria ni njugire Ani ahikite miaka 25 kana raumire kihiko-ini giake thutha miaka 25 aturari uhoro wa violence na Ani haha ageria gutucokeria why a woman ageragia gukiririria violence miaka yothe until enough is enough. Ani tutigereire hario twirire ati no au no guoko ni wokira kiroko waigwa guoko ku gutiroweka ni ukumwira ni oe ni akuna ekire ugo riu okira wetha bari ni riu ndigithire ndarikia kuhariria mwana ndagithie cukuru na muiritu wakwa rutukire na muiritu tondu tuhuritwo ithuothe tugikihariria mwana agithini ngicoka ru bedroom ino ru ya ciana ru ndeigire tondu mukiro muthenya ndakoragwo na funjo riu ni ndaiguire o agikarakaria ndia bwa ni agura mukacini ni ndamuiguire farada kuku ngimenya icio ni iratu iria iraguri riu no amenya arathie ni njamba tondu nginya ni araruirwe riu uguo ena rugari na kiratu kieru ena kiratu kieru riu ni ndamuiguire bedroom agiuka ndikana ndiamuruthiriria agicoka ndaigwe tari tikana kindu akandire okuo agicoka agithie tutiagicokire kuonana ringi ndotokumania na hau ndaiguire guoko guku ti kwega gikaru mathabu riu nirio rita riari riakwa ria mbere ria kura ni njurangite no riu nirio riari ria mbere ngiona ni nyumiriirie muno ngiuga riu ri tondu ndiraigua ndiamenya nginya kana ni kuno ndeciria no kuguthu ngiuga riu ni nguinuka bari mutumia my friend wari na handu akomborete nyumba akauma kona kwa kwari na ikuna ndari na indo nyingi nyumba ngimenya riu ngoya nguo ciothe cia ciana ciakwa na ngioya mugeka kapeto ndakio riu ni nguthi gukombora gwakwa kiko ngioya indo tugithi tugietha mkokoteni riu twina muiritu twina rusi wakwa tugietha mkokoteni riu muthenda githire wira tugikira indo mkokoteni uroya indo icio uri ona guoko guku tugateithania na muitiro na mwana kiora wokire wa mkokoteni tugigika ati tugikitwara indo kwa muiritu ucio twatwara ri riu ni kwanjia gwiciria uhoro wa mwana uria ningi wi cukuna ari oraio na twina guku mwena wa race course riu ndendaga nyambe ndigirire ciana ni ciainuka na nyahururu nigetha riu thie thibitari ndukio mutumia na ciana riu niguo ndakinyitire njira twari twaneana indo icio tugithire na muiritu wakwa nginya tauni na kairitu gaka kanini tukimatiga handu stage ni ka hoteli-ini makire tugithi kugira uyu ngiki wa Lions twathi kumugira ure nao nyahururu riu no riu ndenda gutiga ndamabanga mabe mainukage ndimahaicie nisa indo ntwarire na my sister uyu bethi we nyahururu ni acokorwo twacoka nyonga mwira kuraire guku na ndeigwa guoko gwakwa ti kwega ndenda guthii thibitari no ndiraikia ciana nisa niena tondu matiwe na nyahururu ri maumire haria thibitari-ini mumenye uria mukunjoera ciana ni nyambe thondekwo guoko riu twagitigire muiritu waira na ningicoka tugithi na Masira Lions tugithi kwaruka iritu gaka gakuru kumoya kurora nginya bagi ya mwana tona kinya mwana kumbe kiroko kiu ni yite nguo na nikana ga study 4 hau ugo study 4 thiri ni kaiyite nguo ati kaugite gati gucoka gathia gwa cucu wao ni gakuire nguo ni gaikirie tumifuto ni haro iria iraire kona no ni kanina ndikendaga guthii ku ni gaikitie tumifuto akatwire bagi-ini gikimera riu na riu ri na ndenda muthi nyahururu muthi gwa cucu riu niguo ndatwakimoire na masi tugithi tukimatungiria thiteji
magigithii riu mathire riu ni thabari ya guthie medical kuhurwo mbica kimathaito marathira gukioneka kuguru guoko ni gwike ate ni kunire haha gwituka ni kuhinge ngikiohwo plaster tha icio ngikira mwire tu my friend tondu ena boyfriend Lucy ni athire na ciana ni athinya hururu ni ndatigwo ni etha nyambe ng'ang'ane na maundu ma thibitari ati cithondeko kamwire anyinuke nyinukite mwire tu my friend ni ena boyfriend koguo ni athire na ningi wa atiriri nguthio kwi auntie ya muthee wakwa yukoragwo ha 50 ni etha nginya ndimwire uria muthuri aturite anjike ndanjia riu open up riu ngigithii gwake ari pastor tugikiaria ngikimwira riu kikuhana na guoko guku na kuko gutikianjirie kuiba ni tondu riu gutikuohe ngikirara gwake na akiuga ni ekugeria gwetha muthuri ucio mitugo ndareka wega ni no ni ndarokire medical ngithikiohwo ngicoka ngikate ngiigirira kiria ndagurite kabuibui ngigura kabuibui riu ngikate na ngahitha guoko gutia kioho uguo riu ngiciria ndi muthindu ngiamenyire ndi na wathi nginyita njira ngiinuka nyahururu gukinya ndakinyire very late ngirara kwa my sister muthenya ungi ngiroka kuinuka gwitu gatero riu kwa ina report anyini muneguo guoko ni muthuri riu ho niho ria mbere kwanjia kumenyeka uria mucii utu uikaraga riu ri haniho kunjuriria nini tugukana tugacira muthuri ni eto riu ri kibanda kare gakwa gacuri twariki horo wa curi ni ndonire ndige gugatiga to ndiye na wira nyenderea kurugagira o andu a university kari oho mwanake ni wakoragwo riu kaingi uguo na ni riu ngathie riu ri ni wauma nyahururu o mbere ya urite kabanda ndunahinga ndina kaneana ni ndauga ni ngwenderea ndariha kuria gwa show ground riu hindi ria ndacokire na gwitu mucii ndiakiura kwa muthuri uyu riu ndathi mucii ngiona handu ha guikara ningi mucii na ndimune guoko ngira mami ati to ndina handu reke ndokage ngainuka weekend ngathi ngenderia student ngoka utige ciana ndige riu ciana mucii na muiritu wa wira ni ndagicokire na ikuru ogacaga ciano ya gucoka muthende gutwiria akamenya ndiko we show ground ndiki banda-ini agoka na nguo ithatu njeru ndathaitha ngiro no ndambire kumia kiongo ta mweri ndwathirire ta wiki cigana no ni hakinyire handu ngingira ki na ngithingira my sister uyu Beth ngimya bitari ni menda guka mucii kuga ni sorry tondu namenya ni mwega tiga ni njohi ni njohi yani mutumia mama urauga uguo thaici arauga mamuthuri wakwa ni mwega tiga ni njohi tiga ni aratangi mathiaga nake hau mamuthukagia ndaturaga njugaga ni njohi tondu ni anjikirite nginya mentality ati ona ngiokire eke kiundu kiu ki uguo giothe acoka njia ui mama koi mani njohi ni ndigakuhutia ringi njohi ama ni ngoma kona na muthuri wakwa ni anguragira nguo ni anjika nginya na spray ni ndehuraga spray cia goro muno na ndingegurire kindu ona ndina tubeca twakwa ni haro endaga we wakiona wendetwo ni muthuri no mari ureko na warorwo mwiri uria winaguo ukoneka kwina gathina riu ri my sister ni anjiri na ni undu ucio ni woka na ihenya muno amba umuhe time menya we nawe na nduri na muthuri ni bata wa muthuri ni ndigũthikĩrĩria ngithire ndagithire ngira mami muthuri ni enda guka mami akirehe thinai na ndio ndina prasa guko baba ni gwanjirie kuga ndirenda cicoke na ikuru eto na ikuru yo ndiye niki mwaheirwo akenja nginya tuthimo tumuhuranagira ritwo turehaga riu baba ni araka ndari ari ria bina baba acoka uga ukaunwo guoko no gwagithire andu aciari a tene no matuithikagiriria no monaga ringi no ni gwagiukirwo ni mokire na gugicirwo moka na ni mokire na ngathuri eri ni mokire na gukiario na muthuri ucio akinya oro gwa njukiire na blouse njeru no kumenya tareheirwo blouse ndika blouse yari ya 700 ni akeo na gutambite gucirwo ambire akinengera mwana blouse wambe ureherwo ngireherwo ihenya ngithikigeria ka blouse kau kari gathaka yani aguthomete akamenyaga soft spots ciaku ciothe ndakwira twathi gucira Monica ni mami waugaga ndwari eni mami oneka atari we mwene cira aigua atangihura we ukirite ki ndori ngauga
Riu ri gwakianjirie cira niho riu tukimenyere ha ngukwira nduraga njigagirwo ki maundu niho riu kwanjia kurio niki gwakinyira hau nigetha nginya umune guoko kikiri ehe nyina akui ekunyita njira agathi kwa muthuri uria witagwo ng'ania na mutumia wake ni akuire na mutumia ucio akuire ni murimu no igua nigwe kuga koguo etikuonania ni kurira ndathiete gwika riu tio ndakimenyire niho ndaunirwo guo tondu uguthiete kwa muthuri uria na makuire mutumia akuire ni murimu riu hau niho hamenyekire nikio ndaunirwo guoko ni gwa gugicirwo no horo gigithira no na wathira ringiro ndiraco aciari makiuga ndigũcoka ehe tondu giukire reke muiretu yari we urenda ati tondu ni ahera ri ni gucoka na ti ndona ringi uguo ri na ndurite huritwo nduri wona ringi uguo na ndurite huritwo warutirie kuhurwo ona hindi yo gukurire maici ri ndiugaga ni ciaki ci ndona ni macuba cia cuba kuria turatubagira na riu ciana ici ni nini tingiheana rugano matingiuga matiui ciana ciona ithe ni ikumurira kana ni ikumugeithia kana cikubehave atia ni ari wendo uyu wa ciana ciake to ni mundu yani ndi uria we athakaga kandi ciake no ni ndakumaga ciana ciake ndahura ciana ciake ni acitwaraga ku ni atwitaga ciana ciake no riu haria ciana ciokire kuru kwanjia gwika ati ni haria mamu wao rekirwo nginya wendo ucio kianjia githie githira no ni ageragia muno to nginya na mwana wake ndungiahutirie na kugeria kumahe kila kindu riu thina wakoragwo ri wakwa munene muno riu ri mami ni marehire thina nginya ukiuga nduri wona ringi uguo na tondu ni ahera ri ni ngucoka ni kwarehire thina na utika ndigucoka muthenya ucio nyambe njaririo na gukirio kwario nginya ni athina muiritu ni etikira ni ahera mami akirega no muthenya uyu ngi muthuri ni arokire muci gukugira na akiririra muno mami muno aturitie marua muriragire nguo-ini tondu nginya na mami thutha ucio ni gwacokire kugio kiundu kingi akimuhura faini akiririkana hindi iyo amuririire nguo cuka kihura makiria kiwe ndirenda andu akwa ndigacoke maru akiririra kiria cuka-ini muno nginya mami agituneana Ngai na tugicoka ni mabeni njohi aragoge kiuga niki ati aririre akirira mami akituneana ndamenyire tugucoka ni twaikara haya ndenda rugano ruru twambe turutirihere hau tondu rugano rwa miaka 25 ti rugano tungiigua na ithaa rimwe ni mwacoka nioka ni aririra mamu wanyu na muneana na mwacoka ithuĩ tungĩrĩgĩrĩra mwathie maica muturo mweru mwega but we haha ũgĩcokia kĩũria why you sing so mwĩrore ndĩrenda twambe tũrũgamirie rũgano rũrũ haha tumenye rĩu nĩkĩ kĩu gĩgatũma Annie for 25 years auge rĩu ciaigana nĩ ciaigana na nĩ ndauma na ũhoro nĩ wathira na nĩkĩo ikarĩte haha gĩcokia kĩũria kĩa why you single nĩngwĩraga kaingĩ na kaingĩ metha-inĩ ya Kagoni tũtirĩ haha kũnina ihiko that is not our business na tutirehaga ng'ano ici nigetha tukwire ume kurio hikite but you don't deserve to be abused by anybody utire mundu wena rutha ndwa gukuhuraga ta wi mboco yake ona ithu tuciarite ciana watho ni uratungiria nginyagia kuhuraga ciana twiciarire how come no mutumia ungituika ni arahurwo haro kana muthuri tondu na gutuika ona athuri ni marakihurwo haro ni atumia utiri mundu wagirirwo ni gukuhuraga kana mundu aku abuse tondu na Ngai ndamuhete rutha ruu na nikio turauga we urahurwo if you don't do something ugukwira ku na gutire ngerenwa ukaheo ya gukwira in an abusive marriage be wise. Reke tutirihere hau no ni tugucoka na part 2 ya rugano rwa Annie nigetha tumenye then what happened after that. Njitagwo Monica Kagoni, neno ni metha ya Kagoni.